Muikari wa Githurai 44 na matura maria marigiciri gatano gaka twigwa kuja okoshimanie na team kwigangara tukiruguria Mugambi Ndirango Foundation niukanagererio rwimbo ni Tony Young na 90K ni gatano gaka imwe kwemwe kuma Githurai 44. Nikichimtani mimi na mabeste tuko ndani plani kudimbua kibandani haibambi bila coke namna gani. Nikichimtani kwa zabe nikipitisha wakati saa saba nikidishi tu chapati na teremusha tu na coke ni kama pate kamata 200 ml na mbao kamata 200 ml na mbao 200 ml Coke, Sprite or Fanta at your nearest kiosk for only 20 bob. Urumwe wito niguo hinya wito turita Gema, Gikuyu, Embu, Meru, Kamba. Riri nĩrĩo ihinda rĩa gũthondeka rũciũ rũrĩ na ũgaacĩru na kũrehe ũrũmwe kũrĩ andũ othe. Nĩtũnyitane moko turita Gema na tũrũmie ũndũire witũ, tũhĩmbĩrie thayũ na tũrehe mĩeke ĩrĩa yothe ĩngĩonekana kũrĩ we. O harĩa hothe ũrĩ, wĩyandĩkithie ũmũthĩ. Kwiyandikithia hihinya *4837777# ririkana kwiyandikithia na kweruhia umemba waku no ciringi 100 tu ni thainya na ndagika 14 mathaa ukimenyithio ni Petans Driving School. Petans My Choice Campaign. Petans Driving School nitukuhete gutu gwitũ na tugaguthikiriria amureu niturarugamirira aria matari na uhoti guthomera driving course. Sponsorship ino ikaheanwo ni Petans Usalama Foundation. Murata mwega ni guthikiriria na gutwarana wega rugendo-ini. Petans My Choice tucerere Nairobi Capital House, Raka, Kasarani, Zimmerman, Kahawa West, Umoja, Tasia, Buruburu, na Koge Kuiki. Thibone 0721328383. Our website ne www.petansdrivingschool.co.ke. Petans, My Choice. Mombini toeti tulithikagiriria kameme radio kinya neirikiro hario memerekia bururi-ini kameme FM hado hothe wathi no kameme FM nimagakanika yo kamwige kameme FM nimagakanika yo kamwige. Thirikari ya Kiambu County itongoretio ni His Excellency Governor Dr. Kimani Wamatangi ni kwenda kumenyithia ene ng'undu na buroti aria matarihite marihi ma tĩri ati maraheana 100% waiver harĩ ndoco na marihi maria matari marihe. Marihi maku ni mekuhotithia thirikari ya Kiambu gukinyaniria motungata kuri muingi ta irathi cia ECDE 312 iria ndekie, mathibitari ma level 4 matandatu na level 3 26, dawa na macini cia thibitari, matawa ma solar, mabarabara na mbeu cia kuhanda. Kuriha cerera muthufari kuria ng'undu yaku iri na maratathi maku na rithiti ya mwisho kuriha. Kuheo waiver no nginya mundu arikie kurihira ng'undu kigina kiria atariheire ihinda riri ria waiver. Na ririkana waiver ino irathira tariki 30 mweri uyu. Marihi ni kuri Cooperative Bank Kiambu account 011-037-154-35001. Dr. Kimani Wamatangi, making Kiambu great again. Jetagwa Susan Wamwagi, Principal Petans Technical College, Petans My Choice. Mushiari job market ya matuko maya negarurukite muno na nikio turi ataramu a githomo turamuria mwetekeria ciana citu cigacagura kothi kuringana na capability yake na makiria tumetekeria kwifundithia skills cia moko hari kothi ta hotel and catering, front office operations, barista and mixology. Ici ni kothi heaga murutwo mweke wa kwiyandika kana go create opportunity ya andu angi. Tucerere Kiambu Petans Plaza, Limuru, Githurai 45, Ruiru, Thika, Inter-Kiame 2025 no irathie na mbere. Hura thimu 0707-490-390. Make weekendi zako smarter na the new PD Weekendi on the PD app.
From politics and business to lifestyle and all the scores from all the sports you love, PD Weekendy dives deep into the stories that matter to you. Whether you're catching up, planning ahead, or simply relaxing, PD Weekendy makes sure plans a weekend remain extraordinary. Download the PD app today for free and tune up your weekend. PD Weekendy, news that moves with you. Nevainya na dagika 17 Mathaa ukimenyithio ni Sawa Petroleum Jelly. Kenera wega wa maguta ma Sawa Petroleum Jelly. Maya ni maguta mororo na ni mahakikaga na njira huthu ngothi-ini yaku, makamitiga iri smooth na soft. Mekiritwo cuba-ini njega iri na gikuniko kiega na matinyitanaga. Riganirwo ni ngothi nyumagaru umuthi, huthira Sawa Petroleum Jelly. Sawa Petroleum Jelly, like no other. Hey, secretary no utwara nyamu ino wega. Ni tatwara ndai. Gakarika. Ni urate makona uru. Koyagira hau kare ndu gakuguru kumwe mbere. Ndu koyagira hau. Yes. Ni wahura bambu uru. Yada okara bambu mbere butchia. Wamionari. Gakio yoke oya. Yone mundu ule kubigira wa matatu. Yeah. Moikali wa Githurai 44 na matura maria marigiciri gatano gaka twigwa kuja okoshemanie na team kwegangara tokeruguria Mugambi Dirango Foundation nyukanagererio rwimbo ni Tonya na 90k ni gatano gaka imwe kwemwe kuma Githurai 44. Kameme kayukamwe tukigashirithia ndugu itu ona muno makiri na riu no twamukire wega Kagari 92.3 FM. Kameme kayo kamoinge No kameme kayo kamoinge. Kameme Classifieds. Uremi niguo munyiginyigi wa bururi. Agricultural Society of Kenya ni maramwitira monani ma uremi ma Mount Kenya Region mana nyuki ASK Mount Kenya Branch maria magakorwo na nyuki tariki 21 nginyagia tariki 24 mweri uyu kiharo-ini kia na nyuki showground kwambiriria thinashara cia rucini nginyagia thinashara cia hwaini ukothome maingi megi uremi wa kiriu no semanie na nyiti itemi a monani maya kuma sector itiganete ta uremi ene iganda ahori biashara matiganete mafegi public sector private sector hospitality na sector ya githomo kuingira monani-ini maya no shiringi 250 hari andu agima na shiringi 200 o hari mwana na cio grupu cia andu 10 andu agima makarihio shiringi 200 na cio ciana irihio shiringi 150. Aria mangenda kuonania indo ciao ni marorio meke booking ciao mbere ya muthenya wa Jumaine tariki 20 mweri uyu. Niguo kugura tigiti wa kuingira monani-ini maya sherera www.ask.co.ke kana email nanyuki@ask.co.ke. ni undu horo makiria hura 0722 212642. Kameme Classified. kayo kamoinge ne kameme FM Mekola ito ne kameme FM Mwena wa Nyeri na mwena wa Meru Kameme FM Kameme FM Chai.
rising electricity bill with StarTime Solar Home Solution. We offer a complete home and commercial energy saving system that includes solar panels with 15-year warranty, lithium battery with 10 years warranty, and an inverter with 5 years warranty. StarTime Solar Home Solution is efficient, reliable, and safe to power essential appliances, complete home lighting, refrigerators, air conditioners, washing machines, microwaves, iron box, instant shower, and entertainment devices, television, computers, Wi-Fi, and so much more. Say yes to reduced electricity bills and call us today on 0719-077-777 and get started on your green energy journey today. StarTime Solar. Power your life. Uwe mwega muthikiriria njitagwo Peter Gicuki, chairman Top Care Alerts Kenya, kambuni iria ihotanĩire harĩ wendia wa mĩgũnda. Kahinda-inĩ ka mĩaka mĩingĩ niĩ ndĩ mũndũ kĩũmbe nĩngĩte na ũhĩrĩru harĩ ũgũri na wendia wa mĩgũnda. Rĩrĩa weciria ũhoro wa kũigithia, ũndũ ũrĩa ũbatiĩ gũka meciria-inĩ maku wa mbere nĩ ũrĩa ũkũbacĩrĩra mbeca ciaku tondũ ndũcionete na ũhũthũ. Ririkana kũigithia ũmũthĩ nĩ mũtũrĩre waku wa rũciũ we wagũra rĩrĩa ũtagakorwo na ũhoti wa kũruta wĩra. Na rĩu twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road 395,000 only. Hũra thimũ o rĩu 0708000999 o rĩngĩ 0708000999 kana ũtũcerere Ruiru Town. Top Care Lands. Kameme Classifieds. Hihi we murimi wa nyanya na waru na ni urathĩnĩka nĩ mĩmera yaku kũhĩa nĩ mbaa? Kambuni ya Corteva Agriscience nĩ makũreheire Zovec Encantia 330 SE. Zovec Encantia 330 SE nĩ ndawa ya gĩkĩro kĩa igũrũ ya kũgitĩra na kũhonia mĩmera yaku kumana na early na late blight. Ndawa ĩno ĩna ũhoti wa mwanya wa kũruta wĩra, koguo kũngiura thutha wa ndagĩka 20 warĩkia kũhũra mĩmera yaku, mĩmera ĩno nĩ ĩgũteithĩka tondũ ndawa ĩno ndĩngĩthererio nĩ mbura. Zovec Encantia 330 SE yonekaga Agrovet yakuhĩ nawe na gĩthimo gĩa kuma mililita 100 lita 1 na thogora nĩ mũbacĩrĩre. Ũhoro makĩria hũra 0724221870. Zovec Encantia 330 SE, mazao zaidi, faida zaidi. Kameme Classified. Mebitine kiura ina jetereire thufu tweteire thufu ini nĩguo kwĩna heho gũkũ. Ai ndagĩkũria ndawa ya heho nĩ ngima ya mũtu wa Spencer matikinengere ya twendi mũnengere ya 50 nĩ kũrĩha ndĩhio. Mũikari wa Kawangware na matũra marĩa marigicĩirie, gatano gaka twĩna gĩathĩ nawe ũkocemania na team Canjamũka na ũhonegererio mwago nĩ Waithaka wa Jeni, Tata Esi, Triza Mamake Muraya, DJ Dibul na Kufai. Nĩjũĩ nĩndahĩtirie Mũndũ nĩ mũndũ ndĩ wa kũriganĩrwo. Ngai amũnjĩra wega kũriganĩrwo. Waibaki mũndũ wa Ngai, waibakĩrĩra ndathimo. Nĩ gatano gaka ĩmwe kwa ĩmwe kuma Kawangware BP, tũrũgamĩrĩirwo nĩ mũtu wa Spencer Premium. Tũgĩcanjamũka mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayuka Mwĩingĩ. Jehova nĩrĩo rĩĩtwa rĩaku, we wĩ mũnene wa ita, njĩra iria ũreraga nĩ nyingĩ, wee ndũngĩgĩtarĩrĩka. Mũrĩithia wa ng'ondu, wamwereire reke Ngai
WCW tuone Stacy agĩbiririda ndagĩka igĩrĩ da Stacy WCW due to public demand Thank you so much Oshetagwo Lucy Mwangi Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku. Special request by the one and only Washogoni witũ mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayo ka mũingĩ. A very good morning WCW. WCW to all the beautiful ladies out there, to all the beautiful ladies in here. Metaboine ya Kameme Kayo ka mũingĩ tafarĩra nĩ agũcanjamũka
tugacokeria Ngai ngatho ni undu wa guturathima tondu turoiga Jehova ni rio ritwa riaku umuthi turoiga ni thengio ni undu wa muoyo ni thengio ni undu wa gututuga na arataya aitu tugukorwo tugicanjamuka nao guku Kenya na kurana Kenya ni thengio ni undu wa amafanza aitu ni undu wa nginya kameme ko Kenya we metaboini ya kameme kayo kamuige WCW the 21st of May 2025 kumania leo ginya rire cire handa tha inyanya mathaa mana makoigua wega ithari ya mbere wa Cogoni tuigue kana ena kanya kohoro ithari ya keri tuigue Dr. wa Cogoni na Dr. Wanjiko due to public demand tuthio gwo ginya mathaa maria Pastor Beth wacege guka gutuhe irio cia kiroho oyo neo etagwo Wednesday WCW tugukorwo tukihingurira thimo cito ni tugukuhe namba cito cia thimo nigetha tukorwo tugicanjamuka nawe ni thengio Ngai twahoya favor na gwetikirika amwe na thikiriria aito the 20014 Kameme FM official fan page on Facebook. Silent listeners diaspora, good morning. Karibu sana. Nie Kegonyi number one. See one time Kegonyi number one. Detago baby top. Good morning. Good morning. Happy WCW. To you. Oraho mai. Botika no chwe edo deke. Kegwere kanitha wa antio digethie. Itora kia behure. Ora kia behure irata sokia. Kanitha wao sa. Wa Cogoni aje kwaria tha ici. Tutigore habiru. Imada tutirereha. Wa Cogoni ndeto irio rona ena Kenya hau. Ni arutire nguo, ni arutire irato. Riu tondu we guku ni arutire mithi, ni enjirie siasa. Riu mundu ucio tutiemba kuigua na tutambite kuria ngima ya Spencer. But good morning. Good morning. Looking very good. Thank you, and you too. You want Spencer or Bio 3? I want Spencer. Yeah, Bio 3. I want Spencer. Me, I want Ngima. Hapa kwa hapa. Wega. Waja asali. Akina toto ingehia grupu hiyo. Karibu sana. Asante sana. Good to see you. I celebrate you. Thank you. I celebrate all the ladies. I celebrate all the beautiful women, even our own Kumakorea Jono, our own Wasogon. We celebrate her. We celebrate all the ladies, and most importantly, all the single able mothers. Wewe na tumia sharo maki maithiete magawa gimane ya Spencer. Otire na shortcut. Ona atumia re marongithie twana ta mutumia wa the Don marahurira thimo makanjera ngima ni Spencer na wathie duka-ini yothe hakuhe nawe itikira gukuria gakima ga Spencer gura mutu wa Spencer minerals vitamins ugakorwo umite pa na we na family yaku mugakorwo mwe sawa muthenya wa Friday twina date Ngai ni agutukinyaniria tugakorwo haria BP kiwanja-ini kishki niguo njera kishki ajera tugakorwo hau BP hau kiwanja-ini etagwo Reruta Stadium, something like that. Na kuria hau hena stage ya gari cia kuma Gikuyu, gari cia kuma Wangigeithiaga hau cio thero Reruta ni ukeyumiria haria hetagwo Waithaka, Kongo, Kawangware, 56 Gando, Mutuine, Uthero, Kona, Dagoretti ya Nyama, Nduruma Road, kou wothe ni ukeyumiria iheo no agirie guka iheo cia mutu na cio reflector jackets, umbrellas, t-shirts, gofia tokoro tugutuga mama na oho mwago onengererio ni one and only wa Cogoni agakorwo ekou matindikene na kubai witu mundu gwitwo ti master araiga ona erutha ndangĩtĩkĩra mundu gwitwo Waithaka wa Jane tuhe rwĩmbo Triza mama ke muraya Waibaki agakorwo ekou ni ukeyumiria Stacy kama kawaida Baby T atakuweko mutu ucio ona ni ukugura shopping yaku mutu ucio wa Spencer ugure Jama supermarket mena ruhonge kuria Karao, Nyahururu, Naivasha na riu mena ruhonge rweru kuria gwitagwo Naikuru Odinga Street. Nakuru twena inyo tukihinga mweri
Doka hoe tuhingure duka ya Jama supermarket wenda delivery wagura indo dito ni magugutwarira wenda kuriha kahora ni magukuigira kindu giaku mena 7th floor building groceries electronics guo bakery iria mai nimit na turauga ni Jama supermarket uhoro makiria hora 0742 115 839 oneke arariria 0742 115 839 na Petans mena me intakes ni ndirenda aruto maigire kuria mathome kindu gitagwo kothi cia moko maigire kuria gwa Petans Technical College thukuru uri otongoretie hari fundithania wa technical courses na ni kothi nyingi ono uyu wito wa media ni marutanaga plumbing, tourism, IT, fashion and design, interior, events and decor, automotive engineering, gutwarithia marori ginya takiria matuheaga gia sound na tifa na iria ingi ciothe igira kuria mena me intakes wauga kwanza wigura wa Kirumba na Mashogoni na Stacy ukaheo discounts mara moja hora 0707 490 390 0707 490 390 dena gitangazo nitangasa saizi ama saizo zingine Tagasa sai. Ningetegesa saa hizo zingine mwesetu acha kuria na vile tunamcelebrate. Tusimwache Marise kuria. Niko na tagaso. Na hiyo tagaso nitatagasa hii saa ingine. Okay. Ni tagaso ambayo inafaa kusikizwa sana sana na msikilizaji. Okay. Ni tagaso ambayo inakaa inanichuna kidogo. Hiyo tagaso nitaipeana saa 5 na dakika 20. Tumeandika mahali. Wito, Happy Mother's Day. Neki uranyururia wa Kirumba. Wasogoni wito. Happy International Women's Day. Happy WCW. Ndietagwo Wasuka. Wasogoni. Dabiri thetia Wasuka. Nasi ya Karo na Wambui ndietagwo Wasogoni. Wasogoni. Kaida heteirie wa Kirumba. Niki kiuru. Nehetetie goka Kameme. Ateka musabura gatete wa isinge ciothe wa Kirumba. Kete wa pesa ngarega ngaiga. Atumia karogi. Nienge tuko ndugu wa Kirumba ngadi guthie. Njoke Kameme. Muona no mundihire o. Stacy ngwekete atia ngweteirie naki. Mama magotire nikete. Na reka kinya ngwendi ndinge gukunya. Wasogoni ndigane na ndaihu. Sasa ngene akuha. Niyo nyonagia mukonyo Stacy. Taturi arika. Negwetha furana. Na ndingekuria Wakirumba goka thairio kwenda. Niyo Wasogoni ndire na uru nawe. Na niyo ni ngwendete muno Wasogoni. Na mwakienje koguo niki. Niki twagweka Wasogoni wito. Ngai kaitaruta gaicunje cia 10 kana niki. Warekereria andu aya manyarire. Niki Wasogoni. Yani ndogakuone stress we nawe. Nie ndire mumukenu. Niki kiuru. Ndokirio thimu ne gathemba kiroko. Nie ndire mukenu ona hanini. Araiga atia. Ndokirio thimu ne gathemba kiroko. Akiuga atia. Aje nate we ne tukurorana. Ndakimure nie tinie njugete ewa one time gathemba ne mafani eroreri. Nie ndahetiria ko ne guka Kameme. Acha ndwetethie na riu ri uratweka atia ati kiria ajiri ati athake kundumira nginya andu nie mutumia utari uru na mundu andumire andu akinjuria akindie ndahitiria u acha wani gutire mundu urakuria ngaruia niki araiga wanyu munene araiga atia ajiri ati guku ni ati mutheni ria muico tuka Kameme ati ndingire mupigire kena nari ndikie nginya wiki njoke tu thiko ithatu tu gathemba karacoka rucio ati karacoka na tikahonu gathemba kotangihana wa Kirumba thia wiki igiri na ndatindaga ngiukoka ati korora guikarite gathemba ndacokithirio ngeti-ini ena plasta kanua okire na nginya nguo cia wodi ogitha tu ndakanjigue ndi guku wa Kirumba ndahitiria unie ndwititie Wasogoni wito Mani nyare arajoia haria nja. Mani nyare. Uje una kapoa. Na matingireke. Nyana nare kandi gwara muthuri Kameme. Ati gathie no menya mutheni ria muico. Ati ni one time.
Nĩakaja thiko. Tamaka ate ni ati uria kiranya na guku ngangĩmĩrĩria. Maya mbiri arutani ogwa gĩoka gwakwa ndĩmuonire hau. Ndamwĩra nĩ ikombe ciaku na mbirika nĩndĩragũtigire gathemba. Ndoka na Kenya. Ona ndũrĩ woka na mbirika. Ona ndiĩ ndoka na mbirika. Ona ndwendaga cai. Tom mwana ũcio niĩ ndindiera kũmũno akĩruta. Ate tukate ngũkate ndĩrahĩre maũndũ make mothe ndĩmahĩmbĩrie ũguo. Ate mwana we nĩagĩa wĩra. Macambĩki marenda atĩa? Macambĩki rĩ magĩtĩtie gathemba. Marauga Wasogoni 10 bila break. Riu ndakĩhĩtĩria ũniĩ na nĩ mafans maranjĩtia. Maraiga atĩa? Wasogoni 10 bila break. Gathemba one time. Kaide otano no ria wewe tagio tari kuo. Gathemba nĩ magũtire. No riwa ni anjũria kĩgathemba biũ. Nĩtũkwaria nake kaba mũgagĩũka hamwe. Sawa na ekiambia hurũke wiki narĩ igĩrĩ. We Stacy warona atĩa? Ũhĩtie uge sanguonie upitise thumu. Stacy warona atĩa? Wasogoni arĩkie nginya rũciũ. Ndikwenda mbara cianyu. Ũkwenda atĩa Stacy? Ũkwenda atĩa Stacy? Uga nĩ ũrakenio nĩ niĩ tiga gathemba ndekũhũra. Ndũngĩhũrwo nĩ gathemba. Ndegũcoka. Araiga kinyia at least rũciũ. Ona gathemba kamũtangĩmathoro kawĩra kangĩ nako no magathĩti kana imenyithia cia ikuũ. Nyambe ndĩkĩre rĩo na ningĩ kĩrere twana wa kĩrumba. Na ena mĩaka mĩingĩ ya kũrĩa. Nĩ arĩarĩte ũmenye ũguo. Maraiga gathemba nĩ one time. Maraiga one time. Tumerudi. Nipatie namba ya laptop hapo. Ajia mahoya nona. Nama arĩhĩte Stacy nĩguo gekaga. Nĩguo. Live wĩgũkinya na kũu rũgongo nĩguo gekaga. Na Ngai ndehĩngĩcaga. Niĩ ndĩkũrota ũtukũ wa kĩrumba. Niĩ ngomete ũguo. Niĩ ndarota ndorio Ngai ũrenda kũnduta atĩa na kĩroto gĩkĩ. Atĩ nyonire atĩ mũthuri oka atĩ na gĩcungi. Niĩ ndinamenya gĩcungi nĩ gĩake na ndĩtora na gĩcunga toro rĩkũ. Niĩ ndĩtora hau tu ngomete ndĩhumbĩrĩte ũguo. Ngĩrĩo nĩ rwagĩ. Ega. Kiroto gĩacoka gĩoka atĩ mũthuri wĩra gĩcungi. Arauga utatoka. Toka kiti changu. Ndarigwo niĩ ngĩikarĩire kũ. Niĩ kũhingũria ritho-rĩ. Ndona kairĩtu gakĩndĩtwo ũguo Stacy akĩndĩtwo. Niĩ ndihenanagia mũtumia ũrĩa ũngĩ. Stacy ohetwo cigana. Nyene kana nĩngũkĩongerera. Wewe na cigana. Niĩ no ngũrehire gacũrũ. Na karia sawa tuthie rĩu ndĩkũraria namba ciaku kuma 10,000 nĩ ndetĩkĩra nĩ mũrĩhe ndũkwa nĩ mũrĩhe na kuma 10,000 nginya 5,000 andũ nĩ makwendete ithathatũ na gathemba menye kwĩ mutumia ona makũrega mena gathemba hata mkizima tutaongea na nitaongea mimi mwache niongee hiyo kitu initoke akiongea acha niongee hapana ndakuajaria na ndatuĩria rĩ gathemba kwĩ mutumia ahikĩtie ona ti thibitarĩ arĩ nĩcio ndĩraheirwo hwaĩ Ngai gathemba kĩrĩa atarakwenda gũkũ gathemba kabiti haya hau thĩinĩ haya kwĩ mutumia ũcio ahikĩtie na aramũtara atarakwenda gũkũ ndũwe nĩ agũragwo cai ũmwe agaita mimi sinunuliwi ndukuna nginya wa ũrĩa ahete milioni mũhecimi wa bũrũri na ndimake tondũ rĩu rĩ wĩra nĩ wĩra akĩrĩ wĩra na ndeto nĩ ndeto na mĩakĩra njikarĩte thĩ ĩno rĩ niĩ nyendete maũndũ maingĩ wa gũtirĩ ũndũ ũtigĩtie ndũngĩndigĩtie wetereire o Ngai na kuona mũthuri ũngĩ na hena dalili cia gathaia mimi niko sorted niĩ sawa rĩu rĩ niĩ ndĩ stress njũru mũno tiga kũmaka gũtukania iroto icio cia gathemba gũtũmĩrwo athuri a kĩama atĩ nganio rĩu nyingĩ twaikara ngarĩ ndarigwo kandũ mendaga atĩ ũngĩgocera atĩa wĩra wene wa kĩrumba witũ wĩra wambĩtio nĩ mũndũ ũngĩ wa kĩwoya wake wa ũtua waku nĩa maregoca kasta witũ rĩ ũyũ wa wantamu rĩ kwĩ nyũmba ciakagwo nĩ akibisofu witũ ithe wa Ngina nĩguo etagwo ithe wa Ngina akibisofu ũcio witũ na agĩtiga aiganĩcia 15 billion billion ko
ate nako Nairobi icio ni wa njeri uratuhe makoragwo nake hakwa haha ati ni tuthame thama twathama tuthie ati kwi nyumba irakirwo Nairobi ko kuretwo atia ndirai kwandikira hwe kuretwo atia kou mukuru kwa njenga nibe ucio nibe njengo kwagaga icio takire cia Archbishop ni ciao hai Archbishop niwe wambia tajira ni nyenda kuheo ndeto Archbishop ta withe wa ngina Naitha wangina anatwira ma mmenyerere pastor yo mwaru woka todo ti mwega tukimura wenda bathi Paris again warekia wira waku hatutaki kusikia gaka nĩ gaitũ ga ku adopt todo ngiate nĩ gagwĩciarĩra kawiru baro eni todo tokwenda tutikunoga mĩgongo bure tũgĩkua thara kwĩna kĩndũ tũngĩteithia wĩra nakĩo wirubaro nĩwe yo tũgĩcukuma Archbishop mukabara Archbishop ithe wa ngina gĩtwĩra maya Ngai thikĩrĩria ya thuri karitae Archbishop na kinya kĩrĩa muthia Archbishop tũkĩmũkaragia ore borogi ona kwĩ mweri 26 mweri wa 10 2022 nĩguo Archbishop ambirie project yo nagetha kĩrĩa ma contractor nĩ gwaka magiaka affordable houses nĩcio icio arafu icio wa afford kila kitu agiaka Pastor Kinoru aroka ira rĩrĩa tari gwatirĩrĩ kĩmwe kaithi kĩrĩa Archbishop ithe wa ngina Pastor karaiga nĩ niĩ ndaka nyũmba icio na tũtatũkona atĩrĩrĩ icunjĩ nĩ twetio mũno tweragwo nĩgetha ũrĩa nginyagia thĩ no nginya ambe ũruta cia mwaka ũcio nĩgetha Paris ĩthiĩ na development alafu Pastor agĩũka iga atĩ nĩ ciake na tũkũmũtwara kũ aigire atĩa nĩci nĩ niĩ njakĩte ũyũ nĩ wĩra wa moko makwa na aracinĩra na araina atĩa tũiguĩte tabotige na ũcio ithe wa ngina harĩa ũrĩ ithuĩ nĩ twahera ti ithuĩ Archbishop ti ithuĩ mitambo-inĩ ithangĩna mitambo-inĩ Archbishop ithe wa ngina ta makati ithuĩ no pastor nake ti mũru arĩa mamũrigicĩirie nĩo tuonaga kwĩ mũthuri ikaraga Gĩkũyũ nĩ kuakĩte Gĩkũyũ nona pastor araigire ũyũ nĩ wĩra wa moko makwa na araina rĩ mbara moyo ndathimĩra wĩra wa moko makwa Archbishop aciakĩte mweri ũrĩkũ kĩrĩa mweri 26 wa 10 2022 tũtana mũruma ũrĩa niĩ ndĩriraga nĩ kũruma Archbishop nĩ mũrumire ũngĩmwĩra atĩa ndũrĩ ndũĩthiĩ nĩ wathi ũkaritae Archbishop nĩ ũkũrire nĩkĩu na twambia nini rĩu kanitha witũ ũkĩhana ũguo ũgĩrĩ mũkũthũkũma nginya kĩhingo-inĩ eni gaka tũmumagaria gabio tũkĩinaga tacha mali yako utaenda na nĩguo ũkiuma na stress ndĩ hau rĩ kĩronda karĩte ũguo rĩ niĩ ndona kaũndũ gĩa kũnjanjambũra to mũthuri ũma ndakuaga ngoro nĩ ndakwĩrire kwĩ ndawa aronete kayerũ atĩ egwĩkĩrĩrwo nĩgetha gwe na mĩeri 3 kweri aima hau akinĩra nginya mũtumia wake gapoemu kega you are my lock in the valley you are my flute mũthuri ũcio akinĩra mũtumia wake babake agĩkena DJ wa Munyoro akĩmix rwĩmbo you are my lock my valley lock no anyita arona tobĩra DJ-inĩ ndarema reke njĩte thank you mami thank you baba amũteithĩrĩrie nĩgetha wĩtĩre bũrũri irarĩ aiga niĩ ndingĩticwo nĩ mũndũ na ndikuaga ngoro tondũ nguru aya mangulu arega niĩ ndĩ nguru ndingĩkua ngoro siezi
araiga ndä nguru tå rä hau akiuge nguru rä icio ngundi twarigwo nä kå ngundi raima ngai kwenda webethie aya makarwa nä kwarä na mbara kå karatina mbara natea muthuri wa nyankanka ena mahasira twaramenya kå rä a maimä arakarite muno mathiko arathiete iyo athiä rä kä rä a raikarite rä cia nene rä hau rä nä harä andå angä å kona mwe nä eyeheria athiä agä kaga haya haya ehera må tumia å ngä ehera atigwe ika ngai twarigwo nä kä haya ithe wa må mbia kä rä a nä kä må reka ithe wa mbimu nona kä gita hau rä tå ronerwo kä ageithania haya aiga å yå må tigairä twathomaga nake gaka kä rä kana kanini mathomaga nako kå gaka kä rä kana ka mä eri ä tandatå mathomaga nake kå atä nä niä amwetheire må tumia mwana akä hikera kå aramenya no kuete menya twatuä ria rä kä rä abuatire coka afuata sokona no rä andå nä maretha akwä itå rå rä ra nä stress iria ciä bå rå ri å yå ona andå ingä rä ra na hurå ke wega nä gå buata coka athiä rä wira rä andå a DJ wa mantam rä wa må nyoro rä nä mararå nganä te tamchika må tuko må nyite ndå tigana icio kayarekio ngai mulima maestro nä arekio ekå nyitwo haya å yå karä njogu wawaci karekio na gatigä te nä anyitwo ekå nyitwo arathwo atä Tuesday agathiä kä rä a kuu aungumania ngai nä acagå rä two kwa kä rä a kwa tekinoronjĩ ici ciokire rä u gå tä mä kwara kå rathire rä u niä ndä na rä ire agä thumbå ra na må må kanie ndä na pie thikå ici ndiro ya thimå ro å guo aranjä rä u erenda rå ya na njä ra wacå gå nä å rä a nguonaga na mbara njinå ra nä twaine tene nä anyendaga ngiuga athuri akuhä rä u nä oä ndarä rå ya tene aranjä ra tondå we wä kanua barabara rä na bebe banjinå ra aranjä ra we å ka tuä ke rå ya waku rå ya wake ona ndumä te nginya nguo njerå aranyitwo nä kä ungumania nä guo kå ratuä ka ngarigwo atä rä rä mamwana å reyå kä rä ria na koinarä mamå ria matirekiaine må ria njogu kä wakä rumba njä ra nä å kä rä må no kä na Sabina woi ngita ero icambu rä må gambo ä gwitå njånå nwanyita mwana å kä heo gä ake mwakä å ragä ra kä anyitwo nä kå ina atä angaungumania anga nä kä weka akäamba agä butwo kuandä kä two na ngä igua ndä kwambirie kå mwä thå nå rä ra kä rä a kä aragia ithå ngå gå kå hä ndä ciothe nginya agä thoma mohoro agä thoma nginya atä moroko na akä ngä ria tuä ka å thå ngå keho ngä mwä ra njogu bä nyihie ngai akwambararie ngai athå ra bä ambararie njogu ndaiguire nona rä u ICT andä kwo rä ICT no tå tiä ndå ä yo kå igua tu tå raigua njono atä ICT aranyitwo arerwo we rä u Tuesday å goka ngai toka ona må ka tå rä ire tå kä hoya nake må gao wa njogu etagwo atä Sophia tå rä tå kä hoya nake uka njogu kuja usikiza mashtaka wakili wako ndo anakuanga jeta Yesu waona kode wakili maestro my lord article 258 c subsection nä rajäte nä subsection nä yugä te ndå ngä buta må ndå wä ra gå toya rathikå tenderoria atä rä rä no nä makå hihinyä te wakä ona agä thua nä kä kä ngä å roria oi my dear pore maestro Murima maestro ukwamba gututhomera mohoro kana gwitikia horo uyu wa wacuguni Kenya thome mohoro na riu ino ni uguthi nayo ucoke matuike ni mamituanga
Yeah. Na nĩngũiguire ngathĩti-inĩ cia Gatonye ndaigua anga Wasogoni ke updated. Uma ngathĩti-inĩ ya Nation. Nĩ ngathĩti ya Standard. Ĩna Standard. Tobe tuthome mohoro. Page 11. Nĩwonirio ngangambute. Nĩ huirubaru. Nĩngũgũcokeria kĩũria kĩu. Nĩũkũnjokeria. Ndũgabotie my client ndĩ haha wa. Yes. I agree. Ũndũ wothe kwenda kuga nĩ niĩ ũnjũria arĩ niĩ. I am the presenter. Nĩ ndĩmũrũgamĩrĩire. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo ka mũingĩ. Leo wale watu wa Mukuru wamehama kutoka slum, sasa wamekuja kwa estate ya Mukuru, New Mukuru. Wale wenye wamepewa pale manyumba sio watu wa Mukuru kwa jenga, lakini ni kitu wame exaggerate. Wana Mukuru, nyinyi ndio mumepewa nyumba huko? Hakuna. Nyinyi ndio mumepewa affordable? Kama wale watu wanashauri our president Mr. Ruto wangefikiria chini kwanza kidogo, waulize msoso ya Mukuru kwa jenga. Hata hizo affordable house sisi hatujui, na sisi watu wa Mukuru kwa jenga sisi hatujahesabiwa kwa isile manyumba. Oma uigiririku no shaba. Thirikari gũthingatwo gwĩtĩkagĩra kũrutwo mahĩtia na kwagaga gũteng'eria regani, na kamĩtĩ ya EACC gwĩtetera kumana na ũhoro nĩ ĩrahũthĩka kwagagia andũ bũrũri-inĩ. Kuma macinarĩ nginya mawingu nĩ gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Kĩpĩpĩri kũrĩa ũratanyitĩra ngengeco-inĩ cia 99.4 FM. Nĩ mohoro ma thaa ithano kuma Kameme. Njĩtagwo Njogu wa Cira. Rĩrĩ ũrugarĩ wa ũteti ũthiĩte na mbere kwambatĩra rĩu thirikari nĩ thingatĩtwo gwĩtĩkĩra kũrutwo mahĩtia nĩ mwahũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩũkĩrĩra thirikari kumana na matua marĩa ĩkoretwo ĩgĩkinyanĩria. Daniel Kanchori augĩte nĩ nginyagia andũ marute mawoni mao megiĩ thirikari matekwagagio kana kwenderio guoya kuona bũrũri ũrĩ na wĩyathi. Tumeona watu wako kwa serikali wanasema kwamba Ruto atakuwa na tamu ya pili kwa vyovyote vile. Hiyo ni kujaribu kuuza uoga. Na sisi tukisema kwamba ni one term, pia tupatiwe uhuru wetu wa kusema. Hatutaki kuona wafisadi ambao wanatetea serikali wakiwachwa huru. Na wengine ambao hawajafanya makosa kwa sababu ya kusimama na ukweli wanasumbuliwa. Hii Kenya ni ya sheria. We are not in a banana republic. We want to see justice being done. We want to see a democratic country, and we are not going to allow the state to misuse our police for their own political interests. Kamĩtĩ ya kwĩtana na ngũkũmio bũrũri-inĩ EACC nĩ ĩteteire kumana na gũkĩrĩrwo ĩkĩrĩkana nĩ ĩretĩkĩra kũhũthĩrwo nĩ thirikari kwagagia arĩa mararegana na mĩgendere ya thirikari. Abithaa wa EACC ũrĩa ũrũgamĩrĩire rũhonge rwa kũrũngĩrĩria mĩtugo na ũigĩrĩrĩki John Lolkolio arakinyĩrĩria kamĩtĩ ĩtabanagia wĩra wayo na ũigĩrĩrĩki na gũthingata nginya cia ũruti mwega wa wĩra. Arĩtio ũrĩrĩ ũrĩa warĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa NHIF Geoffrey Mwangi areganĩte na kwĩrĩkana nĩ akuruhanire na ngũkũmio na ũhũthĩri mũru wa wabici akiuga nĩ ndeto itarĩ na mũthingi. Nilipoingia NHIF, kwanza nilipoteuliwa kama director finance, pale NHIF tulikuwa tunaokota 8 billion shillings per annum. Nikatoa 8 billion shillings mpaka 13 billion shillings. Nikateuliwa kuwa CEO. Nikatoa ile kutoka 13 billion shillings mpaka 65 billion shillings. Kushikwa sio shida. Shida ni kwamba kuna ukweli yake ndio umeshikiwa. Hiyo ndio swali. Tũgĩthiĩ ndeto-inĩ ĩngĩ, maabithaa borithi nĩ maikĩtie ngono ĩkwĩrwo atatware nĩ arũme erĩ na mũtumia ũmwe itũũra-inĩ rĩa Kayole thutha wa kwĩrĩkana makoretwo magĩtua maabithaa borithi ta ũrĩa Mwaganu wa Gachara aratarĩria. Kũringana na OCPD wa sub-county ya Njiro John Owoth, augĩte nĩ makoretwo makĩrũmanĩrĩra na nginyo cia acio atatũ thutha wa ũmwe wao gũkorwo akĩonekana makanitha-inĩ na ing'ang'a-inĩ cia mũingĩ akĩhunjia na kũina nyĩmbo cia kũgoca Mwathani egwĩkĩte matonyo ma borithi. We have been following this case for some time. When we were getting information somebody is being seen wearing police uniform and attending churches. So we followed up yesterday and we catch up with them yesterday and we recovered those assorted police uniform. So they are here, they are under investigation, they are assisting us with investigation. DCI has taken over the investigation so that we would like to know the source. How did they get this uniform and what are they doing with it? And they are not police
They have not been employed by the Kenya Police. It is under investigation. Nĩ kumana na gũikio ngono kwa atatũ aya Ouoth ahoete mũingĩ ũtuĩke wa kwĩyumagĩria na kũheana riboti kũrĩ maobitha a borithi rĩrĩa mamenya kana mekwo ũndũ kana mũndũ ũngĩcũngĩrĩrio hagũku wa ũgitĩri matũũra-inĩ mao. But our people should also report when they see people putting on uniform and they suspect those people are not policemen because they live with people. They live with people. So it is better let us get all those information to be reported to government official, whether it is chief, whether it is assistant chief, DO, or police station. We have police station everywhere. So let us not keep quiet. Putting on a police uniform when you are not a police officer, first of all, it's an offense. Secondly, we don't know why you are putting it on. Is it being used to commit some robbery or some crime somewhere? Gũkũ nĩ gĩcuka mũciĩ mũnene wa bũrũri Nairobi na no ndĩratuĩkania werũ niĩ njĩtagwo DM Mwaganu wa Gacara. No hũthĩri mũru wa nenda nĩ ũranyita itemi harĩ ũregenyũku wa mĩtugo bũrũri-inĩ. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa ũgacerũ bũrũri-inĩ Nurdin Haji ahinyĩrĩirie anyiti itemi ya mĩtambo ya kĩrĩu gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika kũnyitanĩra gũthondeka mawatho marĩa megũtigĩrĩra nenda ici itirahũthĩka ũrĩa gũtagĩrĩire. Mĩario ya Haji yũkĩte ũrĩrĩ thirikari ĩkoretwo ĩgĩtetia mbeũ njĩthĩ nĩ ũndũ wa kĩrĩa kĩrerĩkana nĩ gũtuhũka kũng'ethanĩra na thirikari ng'enda-inĩ. If you're to look at China, for example, the kind of TikTok that they have there is very different from the kind that is being utilized in Africa. If you go to Europe, for example, with the Ukraine war, you will see that there is censorship of, for example, Russia Today. If you go and Google that and you're in Europe, you will not get it. Nĩ mũthia mohoro ma thaa ithano mũkĩra mohoro mangĩ ikĩgera thaa thita tĩndia thayũ njĩtagwo Njogu wa Cira. Uma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayo ka mũingĩ. Wareherwo nĩ Bridge College. Bridge College mathomithagia kosi cia gũteithĩrĩria kwĩrũgamia mũtũrĩre-inĩ. Mena kothi ta hotel and catering, food and beverage, catering and accommodation, business management, finance and accounting, na oho nĩ meheanaga short courses ta electrical installation practicals, CCTV installation, digital marketing, front office, customer service, public relations, cookery na homena. Right, wakinya mitambo-inĩ ya Kameme kayo ka mũingĩ tabarĩra nĩ ya gũcanjamũka mũthenya wa Wednesday the 21st of May 2025. Nĩ ngatho nĩ gũtwenda, nĩ ngatho nĩ gũtũtwenda station. God bless you so much. Ithuĩ twĩ haha nĩ ũndũ waku, we nĩwe gĩtonga gitũ. No gũkĩrĩ ũguo Stacy na online yaku ndiũĩ nĩkĩ mũrorania utakuwa one time. Kiambu County tongoretio ni His Excellency Governor Dr. Kimani Wamatangi tufari kuria ngondo yaku iri na maratathi maku na rithiti ya mwisho kuriha kuheo waiver no nginya mundu arikie kurihira ngondo kigena kiri atariheire ihinda-ini riri ria waiver na ririkana waiver eno irathira tariki 30 mweri uyu marihi ni kuri Cooperative Bank Kiambu account 011-037-154-35001. Dr. Kimani Wamatangi, making Kiambu great again. Jetagwa Susan Wamwagi, Principal Petans Technical College, Petans My Choice. Gĩarĩria a Kenya inemo thikũ ici kothi iria njega mũno nĩ cia moko itarabatara grade oneriku. Uka gũkũ Petans Technical College wefundithia short courses ta Certified Nursing Assistant kana Caregiver nigetha tuhote guthingata arwaru in our Kenyan hospitals, US, UK. We get attachment for you in our leading hospitals. Tukoragwo na the state of the art training facilities with fully equipped laboratory gũtigĩrĩra nĩ twagũtua an employee. Our training is quality. Tosherere Kiambu Petals Plaza, Lemuru, Githurai 45, Roiro, Thika, Horathibo 0707-490-390. Hihi we mũrĩmi wa nyanya na waru na nĩ ũrathĩnĩka nĩ mĩmera yaku kũhĩa nĩ mbaa, kambuni ya Corteva Agrisense nĩ makũreheire kĩhonia gĩkĩro kĩa igũrũ kĩrĩa nĩ Zovec Encancia 330 SE. Kũmenya makĩria ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme kayo ka mũingĩ. Nĩ thaa ithano na ndagĩka 15 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Petans Driving School. Petans My Choice Campaign. Petans My Choice Campaign nĩ kuga driving course ya Petans nĩ affordable na quality nĩ njĩkĩrĩre mũno. Gũkũ Petans Driving School ngari cia driving nĩ njĩkĩrĩre CCTV camera to monitor quality and safety. Petans My Choice nĩ ĩrakũhe packages ici: boda boda, ladies package, corporate ikundi itiganĩte hamwe na ikundi cia kanitha.
Kakamega wiyandikithie umuthi Petans My Choice tucerere Naikuru Sokoni Plaza Naivasha Engineer Olkalao Nyahururu hakuhi na Clean Supermarket Nanyuki na kuge kuingi thimu ni 0721328383 Petans My Choice. Right, metaboine ya kameme kayo kamu igituthiete wega. Good morning. Thaa 5 na ndagika 15. My darling big brother, the one ndukari ita kuhete rutha ndi waki waku njogu ndugatindeke my client geithi ni ungereka ngegeithania wa sogoni geithi peke na ni ndeke rucio uke tukanjane ndimugeithie hani Michael wito njogu wito riu ndiramba gukwira atirire itakugeithitie aria marona ndurahota na wira ucio ri guku gwitu ni tukwendete muno tukwamukirite na ndohio na nderemo na shangwe na vigeregere riu na ni tukuria aine ringi riu tukuga Stacy, are you ready? Yes. Wasogoni witu we ready? Client we sawa tuite hanini we sawa ogo inatu wasogoni na turorie ni mukwenda muinirwo ringi ni Murima Maestro Murima Maestro anaweza hawezi anaweza kazi hawezi ni kama ametoroa kwa utraibo ama sio utraibo ni utraibo eto matina kihewa jiko marairo agaretwo keep geno rewa be omenye ithu goko togwetete tukwendete ta bomu poe mwire ya wa munyoro iretwo atia the lock my lock. We love you like the lock, our lock. Mlima Maestro. Thunderstorm in lane. Mlima Maestro. Wapi wakwenda wakiendanga wasikia vibaya na huko. Good morning. I'm very well. You look very nice. Na wewe niguo wekiraga matigecire turekero ne cira one wo twikira guko gwa kameme ona no na kiria thirari no ndaya ri ndona ina ya kiri etagwo mothers. Good morning and good to see you. I am very we good. Love you very well. We love you so much. Na ithu ni twe wira waku na ni twe unaweza na twe ni twe niki utaraigwa romance icio ndirakuhecia gikoringi Rona excuse wa mwira atirire we love you akauga to God be the glory. I love you too. Yes, I love you. Oh, I love you too. Oh. I love you too, Lea Sophia. Your wife. God bless you. God bless you. And to God be the glory. And we appreciate your job. Kuringana na wakiri ucio wako. Sogoni. Ni ndaeheria gicunje kiu gia gukwira back atera. Yes, please. Riu tatwire atiriri. What's going on, my dear? You are trending on the Standard. No nire horo page 11 ya ngatheti Standard. Na ndaigwa gatonya uringa wega uga mutumia ngoretwo atia auga Michael Jogu Wachira ndaiga oh my that's my Murima Maestro. Yes. Our own. Gutiri ati boco ikirangitwo. Yes. No kuhana atiriri. Na no wega njuge ndirogo ati ngienda ati njokio ona ndikwenda gucokio tutirenda twi gwaka meme guko niguo tukenjerwo mbui ndirenda ati njokio no gukiririria kuona bururi witu wina kindu gitwa good governance na kuona bururi witu nduguthi kwi magui kugerera maundu ringi ungiona matagiriire thina munene ri kana hau wonire njititwo kura kwa EACC ri thiini wa EACC kuri ruhonge rwa kwitana ungumania kuu thiini na no kuri ruhonge rwa kurungiriria mitugo na kurora kana ureka maundu na mitugo ire yagiriire riu kuragituika twina uregenyuki wa mitugo ati ni twamurire ni twahitukirie
renewal kana nitweruhirie kandarathi ya CEO na mutaratara uria utagireire kugo gagituika ni gukeregenyoka mitugo inyuĩ nĩ mwahetũkirie na mũtaratara ũrĩa wagĩrĩire ithuĩ twahĩtũkirie bodi ĩrĩa yothe yetĩkanĩirie ĩrĩa yothe na kũhĩtũkĩra mũtaratara ũrĩa wagĩrĩire no he mũndũ mwareganaga ũrĩa nĩ chairman no rĩu tondũ bodi ĩkaga maũndũ na ũingĩ wayo yaiguanĩra mũndũ ũgwĩtwo waziri mũndũ ũgwĩtwo minister nĩwe ũbatiĩ kũnengererio ũrĩa bodi yaiguanĩra bodi nĩ andũ aigana bodi ya ICT authority rĩ abawandĩki atandatũ rĩ nĩo metagwo independent board directors na andĩka atatũ marũgamĩrĩire ma PS ngũrani ya board directors acio nĩ andũ kenda representing various principal secretaries rĩu andũ acio kenda rĩ nĩ monire kwagĩrĩire kwerũhia kandarathi ya mũthuri ũgwĩtwo CEO Stanley Kamangũya akoretwo agĩtungata na ihinda rĩake rĩa gũtungata tamu ya mbere rĩrathira mweri wa kanana no mũbatiĩ gũtua itua mbere nĩgetha mũngĩtua mũtiramwerũhĩria rĩ mũkorwo na ihinda rĩa ku advertise nĩkĩo itua rĩtuagwo mbere rĩu inyuĩ mũgĩkana ũrĩa kwagĩrĩire ithuĩ tũgĩtua itua no chairman wĩtagwo aretagwo Honorable Silvanus Maritim nĩ areganire na ithuĩ na akĩigua ndaiganĩire but you are the majority na majority magĩkĩhĩtũkia atĩ nĩ twakwerũhĩria Mr. Kamangũya na minister nake akĩrora ihengere ciothe cia watho akĩiguithania na ũhoro ũcio na agĩtuĩka satisfied atĩ nĩ kwagĩrĩire na nĩ gwekwo ũrĩa kwagĩrĩire agĩtheca kĩrore ũcio nĩ minister rĩu Kabago wow atheca kĩrore aya nĩ andũ kenda including the chairman no igwe chairman nĩ akiri atĩ nĩ areganire koguo mwetĩkanĩirie andũ anana no kenda chairman kiumo wacio kenda okay andũ kenda nĩ igana mararutirwo bodi-inĩ nĩ andũ atatũ aya angĩ kenda aya angĩ matigara atandatũ nao kũrarĩ na pressure kũrĩ minister abunje bodi ĩrĩa yothe no rauga wĩra nĩ ũkũrema kũrutĩka kũretherwo aya I am reliably informed kũretherwo aya mataihũrĩtie nyama mũkuha arakiuga wĩra nĩ ũkũrema kũrutĩka na therefore nĩho haragĩtuĩkire no nginya aigana ona mathiĩ na ngũgĩciria marakĩona arĩa hihi makĩrĩ na kayũ mũno harĩ kuga ũrĩa tweka nĩ kwagĩrĩire rĩ magĩkũrithio hihi na hihi he andũ tũtananyita harĩ bodi ĩno harĩ ona andũ mena kĩrĩa na hena ũmũrima wĩna ũmũrima maestro kũrĩa nĩ ũrathamara wĩna kamũgambo actually ndingiuga atĩ ndanyitire Mr. Kamangũya atĩ nĩ ũndũ aumĩte kĩrĩma onokorwo no wega onaguo kũrora ũguo no nĩ gũkorwo mĩaka ĩyo ĩrĩ na mĩeri ĩrĩ ndĩraikarĩte kuo rĩ nĩ ndĩronete utendakazi wake koguo ithuothe ta imagine harĩ andũ acio kenda no nĩ Mũgĩkũyũ andũ acio othe kuma turi ngũrani cia bũrũri nĩ monire kwagĩrĩire gwĩka renewal no kũrĩ na andũ angĩ mena hinya thirikari-inĩ marenda kũgarũrania itua rĩu manyarare nginya signature ya minister magarũrania itua rĩu na nĩkĩo kũrethererwo tũmaũndũ ũguo ũgakora rĩu nĩ gwambie kwĩrwo atĩ mũkarũrwanga kana nĩ mwarũmĩrĩire mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire nĩguo ũhoro ũcio kũgĩe na basis ciao kũ revoke that renewal so kĩrĩa maretha ũhoro-inĩ nginya gũtwĩta EACC nĩ gwetha basis cia kũ revoke that renewal whether basis cia gũteanĩria kwerũhĩrio kandarathi gwa CEO ũcio minister nĩ ahĩtũkirie ũhoro ũyũ inyuĩ nĩ mwetĩkĩranĩirie na mũkĩhũthĩra njĩra ĩrĩa ya kĩhoto no mũrerwo nĩ EACC mũtinahũthĩra njĩra ya kĩhoto no wĩna problem no ũhoro ũyũ wa Kamangũya chairman nĩ andĩkire marũa kwĩ EACC no rĩu chairman nĩ andĩka marũa kwĩ EACC rĩ augaga atĩ nĩ tũthire na mbere na mũcemanio atĩ onekĩte aũrũgamĩtie no aigua no mũcemanio ndũrũgamagio na kiugo kĩa mũndũ ũmwe ũrũgamagio na vote ya majority koguo nake ndawe gũgĩthondeka atĩ we nĩ akoretwo aũrũgamia nĩkĩo rĩu nĩ ũndũ wa gũkorwo andĩkĩte complain kũu nĩkĩo tũragĩtwo gũthiĩ kũrorania ũhoro wa mũtaratara ũcio no nĩ nguga haha mũthoni ihinda rĩrĩa ũnjũĩ rĩ ndiaragia na kwĩgũmĩra kana kũgũthũka no nĩ ngũkwĩra nĩ ũĩ ndirĩ guoya ndũrĩ guoya na nĩ mũndũ wa kĩhoto na kĩhoto na ũma andũ matige na mũndũ atekũgũthũka magĩciria atĩ ena guoya ũcio mũingĩ ũndũ ũrĩa kũhana nĩ kũgeria tũrageria kwagagio nĩgetha eventually kũngĩgatuĩka mũndũ ũgwĩtwo CEO nĩ arivokĩrwo contract yake gũtikage mũndũ ũkwaria
tondu mwambire kuhandirwo maundu haha na haria na haria no ni undu ukiri na rugari muingi nginya githirikari na ambunge aitu aria maumite Murima aria manyitaga mbaru thirikari ngwihoka ni maracuthia horo ucio tondu akorwo ni megwitikira makire Mr. CEO ucio akajiro kandarathi megukorwo maikaretie keiho gikiria nguku and it will be very unfortunate megukorwo maikaretie keiho gikiria nguku tondu no aigua bururi wo andu kenda kuma honge ituri ngorani cia bururi metekana na minister kiona kwagiriire so maundu mau mangi marageria kurehwo ni ndeto cia gwetherera na kuguoyohia andu but it won't pass. Germany ari guku kwa ICT ni wekega ni kunjuria kiuria kiu tukiherithio acio turambire kuherithia atatu ri we ni guthamiria rathamirio ruhonge rungi ario muikariri giti etagwo ate chairman uyu etagwo Honorable Silvanus Maritim aumite ku gwiciria umite county ya Kericho Kericho yes arabara thomirio ruhonge rungi arathamirio ruhonge rungi no ithuĩ twarugamĩire na uma na kihoto ri ithuĩ turakiamba kuherithio amwe no erathamirio ruhonge rungi another state corporation akagagie ruru rungi koguo na njira ngwe mundu uri urekera road blocks ri we akaheo soft landing aria marathirugama na kihoto ri makahurwo mucamio no akigwa riu aya atatu maragagio ni Michael Njogu Achira acha bodi ire othe kendari gutiri mundu tari na muthenya wa KCC no aya atatu rivukirwo ni ithuĩ turakiambire kuingatithio hena Njogu Achira hena Mr. Alfred Ngeno na hena Madam Annette Mutuku ucio Mr. Alfred arakuithio gukorwo ni etikirire gutuika sessional chair hindi ria cemani ugire ni arugamia ati ni kanja mucemanio na kiumururuka na ithuĩ tukiuga ndanarumirira mutaratara wagireire na kuringana na guidelines cia state corporations tukihota kwamura sessional chair turikie business of the day. Minister ndari ndona angihota gwika naguo undu ure minister angihota gwika ni ekire wari gutheca kirore na mbere ya thecete kirore ni eheire thiku ciganona guthurima kana mitaratara ire yothe yagireire ni arumirirwo gutheca kirore kia CEO uyu thecire ati urio ni eheire thiku hakuhe ithatu akituika akijisatisfy ati wera ucio mwaruta ni urumireire nginya watho na kihoto reke tunyite wega Minister Kabogori ni ahitukirie ati wera ucio mwaruta ni urumireire uma na kihoto na agitheca kirore gia kwamura CEO uyu urehete thina riu Stanley Kamanguya no body revokagwo no ithuĩ tũtikĩrĩ twakorwo bodi ithuĩ twĩyo cia mahũa na nĩkĩ ũroria ciũria ta wakiri gũtũra gũkũ na mawakiri. In fact I'm going to give you Dr. Adrian Harrison Kinyanjui. I did not expect that question from you. Nĩkũhũthia tata nĩkũhũthia ta gacũgũni no ndũgakĩende kuga atĩ ngũkuĩte ta gathaburia ka irio cia ngui ndũkĩende kuga ũguo rĩu bodi rivukagwo nĩ minister koguo o uyu minister no urarivukire andu acio atatu aria ni hamwe nanie no from what I have gotten and again I say without fear or favor from what I have gotten ni ati ni guthinikiririo no itutiara kiigua maundu mau makiario no anaigua makiario ndanaigua ni guthinikiririo okay and I fear maybe Merine yokete and I don't know whether I say I fear kana juge I speculate Merine yokete no ne hihi wathirio ucio akiherio ministry ine yo manegere chiri ore mangienda kunengera iyo no gikorwo ni mundu tutaroi but uguo niguo kuhana na ria for the another time ni nguria na shinikize abunge a Murima aria marugamite na thirikari mwareke undu ucio ugaruranio na wikitwo na kihoto mugukorwo muikaritie keiho gikiria nguku cianyu to niwe urari kuria thiini niwe uwi yes no akimakia no uria mutaratara ucio aciuria ora ndirahinga magukorwo maikaritie keiho kiria nguku no uria mukomi niwe uwi gukira muroki nawe uraturaga kuria koguo ni kuga he
ngũkũ ciĩ kũu irabatarania kũrĩo. Nĩ taguo. Wow. Yeah. Tuko pamoja. But nĩ ngagĩthiĩ ndĩna personal lawyer ũrĩa ũrakĩrorania ũhoro ũcio nĩgetha gũtigĩre ndathi kwandĩkithia statement rĩ gũtikĩrĩ na ũhoro wa gũthiĩ oro kwambia kwĩrũge maũndũ matarĩ marĩa mwekire. Where urathi kwa Tuesday. EACC next week on Tuesday. Na nĩ tukagũtwara. Njĩtĩkĩtie. Ngora tukagũtwara ũrĩa nyonaga Wanjĩgĩ matwara ũyũ. We need to even the bishop, right bishop JJ wa Ngojiri, team Kwĩgangara wa Sogoni. Objection. Yes. Ndũkahatĩrĩria my client mũno na ciũria rĩngĩ. Ndiramũhatĩrĩria ndĩrenda kũmũra tukamũtwara. Nĩũkwenda tukagũtwara. No, we also need to stand with our own. Mũndũ nĩ oragĩra ikũmbĩ-inĩ. Nĩgetha ndikaĩgũkerwo atĩ nĩ ndapoliticize no kũrĩa angĩ marauga atĩ nĩ ndapoliticize. Kũrĩa marauga atĩ nĩ ndĩrapoliticize nĩ ũndũ wa kũingĩria ũhoro wa ambunge a Mũrima macũthĩrĩrie ũhoro ũcio. But truth must be told. No akĩrĩ guo. Rĩu reka ngamba gũthiĩ na wakiri no ũkĩnyongerere waku gwĩtwa Sogoni. Ona ni no gũtware nĩ ndikĩrĩ politician. Ithuĩ tũragũtwara in our own capacity as your sisters, as your brothers, and we love you. Yes. Yes. No, I'll call upon all people of goodwill. Yes. Gutigirira o mundu haria hotaga ikia mugambo wa gutigirira kwina good governance bururi-ini nigetha haria tuona mundu angiugiriria hagagirire ri mundu akaugiriria arongoreirie kuona ni hagagirira na okoro hauma na jama hihi ya heheto kana ya gukigamia fairness igagikorwo igikate ikiumburanio na igithatio. Yes. Koguo ona mugitinde koguo ni muronaga hangiaga guthii uguo no hage na jama ya kuheheta indo cia muingi. Those are possibilities ya maundu maria mangicoka mahanike ungituika ringi waingiria mundu not because of fairness wa muingiria tondu uma na muoroto ungi. Wow. Yes. Tondu kiuria kinene ari hihi mundu areyuri ni atiriri murendaga kwa marenda ndakeruhirio mekire u kiu ni kiuria kiro ratigu mundu aratigwo nakio hihi mekire u marongoreirie ki I don't know. I am not imputing any improper motive. No kuga ni kihoto giakwa nginya gwiciria na speculate. Thank you. Asante sana. Riu umuthi tutigukireka wambe wine neke gamuine na Friday kwa hiyo neke gatoine na Friday but tuko pamoja tutakuombea and we love you so much. Ndirari habiru igere wa Sogoni tucokererie nigetha riu unjire uria we nawe urona tutigiambia noguo ndirona my client haha ri nĩwona na nginya tai ici nĩ ciarekagira kũrĩa na to nĩagũrĩte nguo nyingĩ mũno ndamũgũrithia nguo nyingĩ na tũthutire na mohoro to nginya thome na thutire nguo na my clients twambe tũrĩhwo nake cia gũcokia hathara yake ya thuti ici ciothe na ndĩtwacaire niĩ 80% nake 20%. Rĩu twarĩkio guo rĩ nĩ ũkwenda ũngĩ kana no Sofia ũkwenda tikare hau waku kana biashara nĩ kĩndũ kĩa bata nĩ ũgwati hĩndĩ ĩrĩa andũ mararũgĩra ngiri-inĩ ciaku gũka gũkũiya kana gũkwananga no rĩu macio mothe nĩ makinya mũthia Oka Informed Systems Limited tũgũthondekere rũgiri rwa thitima rũrĩa rũrahũthĩra thitima na solar brought ya 50 by 100 tũragwĩkĩrĩra rũgiri na ciringi 1,100 no tũrakwenderia indo cia kũhoria mwaki na fire alarms na thogora wa kuma ciringi 1,200 na tũgacoka tũgagwĩkĩrĩra solar backup nĩgetha ũtige kũrĩha bills nene cia thitima. Oho no tũragwĩkĩrĩra cameras iria irakũhotithia kuonaga mũciĩ kana wabici yaku mathaa me mothe thimũ-inĩ yaku. Aria na Informed Systems Limited namba itũ nĩ 0793 kana 0729 241 241. Mweri uyu People Daily ni marakurehera mohoro na ndereti mwanya mwanya cia gucanjamũra toteti ũgima wa mwĩrĩ ũramati wa mbeca na ingĩ nyingĩ kuma ũgarũrũku wa rĩera onginyagia maũndũ megiĩ karia. People Daily marakurehera ndereti cia gwaka ũtũũro waku na magatigĩrĩra atĩ nĩ ũramenya maũndũ ũrĩa marathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Kugerera app ya People Daily ni ũkuona mohoro ma mwanya o hĩndĩ marĩkia kũhanĩka harĩa thimũ-inĩ yaku. Download app ya People Daily ũmũthĩ kuma Play Store kana App Store ya thimũ yaku. People Daily, news that moves with you.
Riu no kenere soda ya 200 ml ya Coca-Cola, Sprite kana Fanta Passion wena shiringi 20 peke yake. Kumenya maige ikara mitambo-ini ya Kameme Kayuka Muigi. Nĩ thaa ithano na ndagĩka 35. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Sawa Petroleum Jelly. Kenera wega wa maguta ma Sawa Petroleum Jelly. Maya nĩ maguta mororo na nĩ mahakĩkaga na njĩra hũthũ ngothi-inĩ yaku, makamĩtiga ĩrĩ smooth na soft. Mekĩrĩtwo cuba-inĩ njega ĩrĩ na gĩkunĩko kĩega na matinyitanaga. Riganĩrwo nĩ ngothi nyũmagaru ũmũthĩ, hũthĩra Sawa Petroleum Jelly. Sawa Petroleum Jelly, like no other. Mepitine ki urainaina. Jetereire thubu. Atueteire thubu. Ini. Nĩguo kwĩna heho gũkũ. Ai, ndagĩkũrire ndawa ya heho nĩ ngima ya mũtu wa Spencer. Matikinengere ya twendi. Mũnengere ya 50 nĩ kũrĩha ndĩhio. Mũikari wa Kawangware na matũũra marĩa marigicĩirie. Gatano gaka twĩna gĩathĩ nawe. Ũkocemania na Team Canjamũka. Na ũhonegererio mwago nĩ Waithaka wa Jeni, Tata Esi, Triza Mamake Muraya, DJ Dibul na Kufai. Nejoe daetirie. One mondo de wa kuriganiro. Gaya mjera kuriganiro. Baki moto wa gai. Baibakere danimo. Negatano gaka emwe kwemwe kuma Kawangware BP turugamirĩirwo nĩ mũtu wa Spencer Premium. Kameme Kayuka Muigi tukigacĩrithia ndugu itu ona muno makĩria na rĩu no twamũkĩre wega Mũrũri 92.3 FM. Kameme Kayuka Muigi. Kameme. Thank you so much. Good morning, good morning. Tuthiete wega mathaa maya wa sogoni tugutindikana nake ta ciamira. Ni tondu tugitindikana nake na our Stacy right here ni tugucoka twamukire thimu cia Dr. Wanjiku. Ni wanyita kau ni kuga atia? Ni gutwira uria macinani mahiana no igwa riu uria we watwira. Riu tuhingurire thimu citu. Matiko guneka atia gitagi. No nditagwo nĩ ũkĩhoria kũhana gĩcagi no nĩ tũgũkĩmoria tondũ naigua ndagĩtarĩ maũndũ mothe maihiko matũrĩre mairio makandetũire ũrahete makatisia maheni agĩkorwo nĩ watũhe nginya cia Mũrima Maestro na no igua ũrĩa ndamwĩka ka interview ndaigua ti ũhoro wa maheni. My God, nĩ ũhoro wa na nyambe arĩrie thũ cia muoyo wakwa nĩ ciarahũka. Stoberetio ni CEO wa one time Bote Njogu na Kufaida wa Kairu nao. Maraiga wa sokoni ni one time. One time ataiga wa sokoni ataenda nyumbani Thursday asubuhi mapema. Na nimabia mu kiria kwa mathege movement. At one time. Ekuru ndirathie Bote. Mareke ujienjoy. Mareke gorode kumi bila break. Na nĩ ciaku ti cia mũndũ ũngĩ. Oh, aya. Nikuro gada icio. Ndrega no asogoni. Aya. The Don ni aracietha muno. The Don. Ni ambiarere kana kuiga ni karokire. Akatoya namba cia thimu 0702 966 122. Please. Reka to concentrate na mawoni na maundu ma mashinani tuigwe kwanyu kuhiana atia tutika divert ohoro ucio turenda kuigwa kwanyu kuhiana atia tondu muthe we niwe Dr. Wanjiku tumwitaga Dr. Darling 0702 966 122 0733 340 101 gere kania na washogoni gere ha biruta ya kore kwa jamaa supermarket kore mwena wa Orokarao mena jamaa supermarket Nyahururu na Ivasha na haria Odinga Street akuhena Menengai High School reu magagĩkorwo mena duka njega muno 7 stores kana 7 gorofa mugwanja 7 story building na mena indo ngũrani ukagũra kũu kwa jamaa supermarket Friday ya mweri 30 tigaya
Roshuru rogi. Tiga Friday no. Ino tuwe kore kawa ngware. Iyo enge tugakorwo kuu na tuhingure ruhonge ruru rweru rwa Jama Supermarket na iheo mama of course. Ohoro makiria hora 0742115839 0742115839 na muthenya wa Friday vara ciothe cia Ngong Road pare Ngando Dagoretinya kwa nyama Riruta kule gwetagwo Ithaka Kongo 56 uthiru mukaharuka hau kona Dagoreti ya nyama iyo ni Obama yao Dagoreti ya nyama kugwothe ona gatina ona Kawangware tina checkpoint ni ukayumire negetha tukoro tukirianira nawe gakima tugotuge na ngima ya Spencer tukwire nginya ciegie Spencer Animal Feeds ni ugoka muthenya ucio wa Friday tukoro tugicanjamuka nawe kumania thainya wa Shogoni Stacy Baby T Master Kufai Waithaka wa Jeni Triza mamake Moraya Waibake ithuothe tugakorwo twi hau BP kiwanja-ini hau Riruta Stadium hau BP kiwanja-ini Kishki riu ni aranjera hau ona twarikie ni tugotha puru hau niho maundu magakorwo machacheire Washogoni ni wenderoka It's better than butter. Mom, that is my own Java Jareen sandwich. Oops. It is better than butter. Perfectly salted. Melts in your mouth just like butter. It's better than butter. Onja margarine from Pwani Oil. Better than butter. NIBS Technical College. We mwega muthikiriria ni Alan Jega kuma NIBS Technical College. Otoria mwere mwega umenyagwo na ngetho. NIBS Technical College ni college imenyekete wega na tukaheka gitio muno tondu graduates aitu ni mahotete ko demonstrate confidence, positive attitudes towards work and a high level of work ethics. As a college, focus itu to skills ishiki. We lay a lot of emphasis on soft skills ta communication skills, critical thinking and problem solving, emotional intelligence, na time management. Goko NIBS Technical College, guidance and counseling na psychological support is in our DNA. Mushiali, urena mweke guthomithiria mwana waku goko NIBS Technical College, coordinator, journalism and mass media, fashion and interior design, business management and leadership, interior design, community development and social work, na kothi genyigi. June intake nirathie na mbere tucerere Thika Road Campus Ruiru Kibo ona kana Nairobi Campus Agro House goroba ya keri along Moi Avenue near Railways Roundabout ona kana Ogatarugai Campus. No tuhurire thimu 0311030 kana 0721107701. NIBS Technical College, developing character, skills, and competence. Thank you so much. Happy WCW babies. Asante sana. The Dawn Maudoni. Very good and very nice. Wasogoni no igwa thimu ne turakioyo nawe muthe ni kwali na muthikiriria. Itaritie nake ri. Bakiruba ko yutangibanga okaundu njikarange tondu riu ri. Ndatiga mwago uyu wothe. Gugu ni uria kwega. Na no ndumete kinya nguo ya Thursday na Friday. Gucoka ndware kungua icio wa kirumba. Tariria ngakurehera tutuma na tugwa ngiuka. Utakire wandehera kuma mandetiga inya icio roka nacio inya cio horo. Ndeko ire kamithio gigite ugikiuga ngando atirenda tumithi. Asa ni undehere nduma, ucuru na kindu ta kiu. Riu ona twe hau ri. Tanzania ni marambete kurira ira muno by the way. Dekasi ni karaga Tanzania. Bai, stesi ni kama muhuthagia atia wakirumba guku. Kwani ni mnanipothia? Kazi ni yako araiga atia. Kazi ni yako ikaraga Tanzania. Ndi akureta arithani ahingiriirio muhaka-ini. Ati ndeguthie. Yakeri yaku gavai ukirema. Akithie twe githweri tutiende twe. No kenjera icio. Na ngikwira. Riwira ri Kenya ndiye ni hatu athukire handu hega.
Kenya nĩ tukwenda o tucekwo kana twĩ sawa kuria yumiria andu aya marathi oranga kundu kira gwitagwo Twitter aya marathi marahaka page icio ri uracigwa we kuria ndekuria njono nene niĩ ndari gwatiriri Tanzania andu a Kenya makinya ri ndari gwatiriri Tanzania utari andu akiri a technology page rakagwo meko marahaka page yakiri ataga borithi marathi marandika hau no menya page yo Tanzania yothe ni wiroragwo nona niĩ njone ta ciothe nginya cia US ũngĩnja nĩ ngũkwĩra ro rĩu nĩethagwo kanya marathiĩ kũngĩenda kũmenya no wakua no waciarwo rora hau page-inĩ ĩyo nginya maciarwo sisi nĩguo aya angĩkorwo nĩ ta gũkũ rĩ nĩ tũngĩenda maihu nĩ rĩao ro rĩu tondũ nĩmakĩandĩkaga kũu nĩ mandĩkaga rĩu twatuĩria rĩ tũrĩigua kwĩ andũ nĩ marandĩkire president nĩ etwo nĩ Ngai rĩu arahũragĩra akĩrĩraga mama katwacha mama kapiga mlango amepiga ndoo teke no anyita maraiga atĩ nĩ a Kenya kura tuĩka atĩ nĩ Kenya tondũ nĩ maracogothana nĩ kũrĩ kaũru gakoragwo ho mĩtandao-inĩ nĩ tũracogothanĩte nĩ tũracogothanĩte na nĩ arambĩte atĩ gũtũcokeria ni aratwĩta viumbe vidhalilifu vimeharibu kwao nĩ wega wete gũkũ nĩ twathokia gũkũ nĩkuo kwĩna thayũ mũtumia aratuonia nĩ mũgwĩtĩkia mimi ni mama ndairagwo nĩ mũkuona aramahingĩrĩria Kenya rĩ maramĩana nawe ndũtũĩ tũragaga andũ a gũkũ no inyuĩ na mũtingĩtũkinyĩra narua nĩ moraga nginya andũ a gũkũ na no monwo anytime rĩu marahithanio guo maracothio guo ũyũ ũngĩua nĩ kĩeka nĩ kũhika nĩ mwana nake saĩndĩ kũrĩa nĩkĩ tũngiwe nĩ ihu macothio guo rĩ marona ithandũkũ harĩa maraiga bas ithuĩ no tũmũragire rĩu nĩ marethwo Jehova nĩ gũthũku na ndĩraigua kũu atĩ Twitter nĩ hingirwo nĩ mahingĩirwo aya nĩkĩ nĩ ũndũ wa rĩu ndũmĩrĩri ĩyo ĩrekĩrĩtwo hau koguo ene Twitter mahinga bũrũri wao mahingĩrwo haiya koguo matirĩ na Twitter matigathome kuanga no ta gũkũ kuanga gũtirĩ na ũtiganu ũcio mũnene aya nĩ mahingĩirwo haiya koguo tũtirĩ tũraingĩrwo at least wena kaũndũ kamwe nĩ mahingĩte kĩrĩa gwakĩhingĩtwo hĩndĩ ya corona bara ikahingwo kũhingwo ndĩ no kũhingwo guothe rĩu andũ mahingĩrwo bara rĩmwe na mahingĩrwo nyamũ ĩyo na tũrĩ o hau to free mason haru nĩ ndakwĩrĩte nĩ mahingĩrwo nĩ wanjĩrĩte kĩrĩa kanitha na mũtungatĩri wa woka ũcio mũnene nĩ watwĩrire nĩ marakĩhĩtirie marahutia komanda general na madarĩ Kenya vacation general toa makofia zako za takataka hapo rudi nyuma ovyo wa makofi Ngai atĩ andũ nĩ marathiĩte kuo atarĩ kuo rĩu menye angĩmona mere toa makofia za takataka ahũre makofi atĩ mena thirĩ wa milioni 10 tũkarigwo na mahũra kaĩ matahothagani 10 million how ciakinya atĩa milioni 10 ma Oya milioni 10 nĩ ciringi 10 cia kũgũra mithio ĩyo no rĩu rĩ atĩrĩra gĩtwĩraga atĩ na ngari nene ile ngari na endesa ni kubwa milioni 10 ciaga atĩ rĩu ndakwĩra merire 10 million takataka kwangu I can pay you arakarĩte mũno mera mngoje nikuje simngĩakonjire time niko huko arakarĩte mũno mũthuri ũcio Ngai nĩ ndakwĩra nyire nĩ kũrarwagwo nĩ ngũhutĩtie no tũtinarĩkia mũrata wa my sister rĩ kamwana gake rĩ woima ke mũciĩ gatirona karatũroro gatagwo Lennox karatũroro turamuria niki mawoka uibete oguo maitho ano maragora the na tujurire kile turenda guthi guthuguma
te guthuguma guthugumeta Juno itokite ndesa ba ndiraina nä cama wa ndeto ndä gä thima gä therå rä u nä kä o kä ratherå uguo kaigua nä gä atherå ka nä kä andirikania kaå ndå kangä nä wanyita arokire imbä te maitho tå ramå ria nä kä nä kwarä na mä rå rå ngano kå u nä guo kå hutä irie atä matikahutia wa må nyoro nä wona rå ngania kä othe nä maraimä rire å yå å kå ingatwo athiko-inä rä nä ndakwä ra wakambimå rä wakambimå witå wa nyako å cio rä kä rä arä gatä rä rä gå kå nä gwakwa na må tikä njå niä arambarago ya ngingo guo ndiga nä kå rä kaå ndå keho kaka na ngingo gakä ruka arä wa må tinjå arathiä araita nyanake arä a mwena wake maraimä na mwena å ngä nä maraimä rä u nä kå gerania ngundi no menye Wanjikå rä mwe tite mwega rä ndamå ria wahå nä wona acio hau hihi makä rå wa ä matirä mä ciä kwao rä u warå gama å guo rä atä waiga å kamba å karingoya haha kå rarä kå ru rä u kamanake kau rä atä kaiga arahetå kuona swipu yaha haha ena red eye rä u na black eye haha å ona ndarathiä nginya cukuru nä athiaga cukuru mandä må ndå othe roiga wanja makahå rwo Jehova ketå ä kå nä kå ru nä mararå må no Kakamega no nginya nä mararakario nä ndeto ä yo kå roka andå a Kakamega me kwao maraiga akorwo nä må kå hutia wa må nyoro mararamie njera na må ruge ngima nyingä ugali na ingoho anga wa må nyoro nä athire må no Kakamega mwahuti å cio mararamie njera to nä tå kå rigå rå ka rä u ithuothe maramå nyita atä mwahä må nyite å guo nake theko nene agä te nyitai kamå kanyita rä rä u kwä na wagagu å guo gå tiramenyeka nä nakå tå tionete toro ona hanini nä kå ru biå rä u twä kä atä tuhe thimå cia må thikä rä rie makå mä rä rie nä niä ngå mamä rä ria ndä therapist å renda kå mera atä å ngä ndarä hiko ciao å rä a cihana må ndå wä na thä na wa kä hiko niä hikä te mana å guo ena experience å rahiko ithiaga ahikä te mana rä u nä njå ä gå kå rä a kwa nyoniri kuu kå ngä Wanjikå no wä na kä å rä a kä a kä hiko kana twambie nawe aca nä rikä rä ndangä hika tigacambagio nä mancaimo ta makamaigaga atä hikaga wikendi no nä nä guo nä hahana å guo tondå wa rä rä nginya we wacågåni nä gå ndä ragå tetera rå cio ma å roke rä u no kä ndetagä rarä niä nä ndekuria ndihenanagia wacärumba ona itekå henania rä ho nä å hana kå hika Friday to ngwethaga ngakwaga å korwo horetie thimå Friday Saturday nä kå hurå ka we nä tå gathiä nawe BP wä igu å rä a må ndå aiguaga må hurå kaga kå heana må tu kå heana Spencer nao rä ndiwä kana nä gå gä tå he nginya wa next year kana nä nginya kä kå ruta må tu oreciria nä makiri na makiri ng'ongo kuma ng'ongo rä u ngoka ngacånga å koragwo wä må cångu ndä ika å gå kä ndä onetio kabidio nä må ndå kwarä Juma atä å kä rwo nä må ndå utaramenya arä å rä kå hau akiuga atä wohe kä remba ta må honokania we kabidio ndonetio ngä å nä må thoni kweri ona ngä rä aga rä atä wohe kä remba otagärega twe thimå cia må thikä rä ria nä cioywo no tambe tå rä Spencer nä getha tå gä na hinya wa gwä ka atä a Spencer Friday no roka rä twä ka wa ngware mwä kä rä wothe wakwa wa ngware matå ra marä a mothe marigicairie twä ku kwanyu na tå karehe må tu wa Spencer ine cä cikå maka araiga ngai one time rä u
kwa ngware Friday turuge mutu wa Spencer turie tuheane reflector tuheane metu turugire hau turie na wacogonia akorwo ho ndete topa akorwo ho gathemba ntukumigwira thago kahindi yo kwina kufai triza mama ke muraya na ne ndakwira ciake haya ndiko kae guhana atia andu ngiukanaga tonye andu gatagate wa gatheti ukienjagia kwaria excuse icio make hau nĩ ngũkũhe cia mama ke muraya twĩna eci wa wiri ũrĩa tha ici Dubai haiye nĩ arathire na nĩwe tũrahostirwo ũcio ate party tu we ũrĩa enake kũu rĩ ndangĩtĩkĩra acoke narua haya na karaiko master eho nĩkĩ ũracanjamũka hau nĩ Friday nĩ mũtu wa Spencer ti ũcio aca nĩ mũtu wa Spencer na ma nĩ ndĩrakũkania rĩngĩ ndakanacokire gĩko kĩrĩa ndonire rwaka atĩ wamwĩtire stage kĩro gĩtakubai akũhutirie haha kaũndũ gũgĩta Tony Young akĩna twe discipline arwamĩte ũguo no weta ũyũ rĩ tũkarigwo mũno itũũra-inĩ nĩkĩ kaĩ kũrathiĩ atĩa mwikira iguru wa kirumba nikiria njiguaga ahuthagira niki akurumire haha na we ogitheka kaundu keho na nigukuruma kuruma ngeigwa we acha ate akiwe karai ndokene karaiko we karai ndio wewe ha ni hende yale tucotheti oguo thutha wa kirori oguo tuone uria gukahana aima ngari amwe no oguo agitogaga oguo kaoka akinya gathini ri thutha wa kioguo tumucotheti oguo twina wa joy na wakaire na mandari na oguo akinya stage ni ri akiamba gikogu tukirigwo niki acoko kithi ni guthagathaga maundu makiagire ndugando akirumwo gia biu kwe agioka tukiona tukigwa wacha akiruba ndikanonio guo Friday tono ndi muhonoku mama ke ni agoka mama ke ri kio kia guka atia thiko ici na ndereba ũngĩ ngai ni tondu tene arari no riku tene rakuwa gwa rimwe ni muhonokania mwana getagwo Mathai Mokorino Ankokini ukona ũguo Ankokini ni umuhakaga wa makeup na gwika undu amuroraga nie ndikenaga Ankokini ni nginya hamba kugwa kindu makiama ngai ni uthio matuĩria ũguo ũnjĩre ũgĩtuĩria niĩ ngĩtuĩria ũkĩona atĩa ndatuĩria rĩ ngona nĩ amwaka makeup nĩ amwĩra smile hivi onake rĩ ũkona smile ngĩamba nĩguo tũthiaga nĩgetha ndĩgatũke mũgacimĩra ndatuĩria rĩ ngĩigua no makeup mũrũme ndamwĩra rĩ awithĩtiwe gũcoka aimekwa mũhonokania maũndũ maragira rĩu turonire hena ngari nene na ndereba mwerũ wĩna white mũtwe na tibu arakuo no gũtirĩ mũgwĩ wa mbara ona rwĩmbo rwarainaga rĩ tũrakĩmonire me hamwe kotarenda kuo no rĩu rĩ nĩ akĩmũkua nĩguo kũmũkua nĩ akĩmũkua wega nĩ amũtwara kaine ĩrĩa kĩrĩ wake aya kamacokanirwo ona mangĩcokanwo hatakĩrĩ na thĩna marere twana mũtirendaga ithuĩ rĩ acokanĩrwo nĩ twahũta rĩu anjĩra rĩu rĩ ũndũ ta mũcenene kwe kuonera kũ irio cio mũthenya rĩmwe nĩ wega mwatigana mũkaga gũcokanwo na ihenya andũ mũngĩtigana mũrutigai gũcokanwo narua tondũ kwĩna mbarĩ nyingĩ mũno mũrahũnia mũcenene kwe kũrĩ akũ akũrũria TV rĩ me kũrĩ akũ mũrũme wa Stacy aya nĩkĩo karanorete ũguo nĩ kũrĩ akũ agathondekwo njuĩrĩ ĩngĩ reke andũ macokanwo no nĩ wega to macokanwo rĩ ciana ithome ciana nĩ cigũthoma na kiko nĩ gũkũgĩa thayũ ona mũthure kĩambĩtie kwĩra gũcokereria kamwĩrĩ nĩ acomorete gatarĩ ĩngĩ kũrarĩ kũru reke tuoe thimũ wacũgũri tũkĩaga thimũ rĩ gũtirarĩ kwega
mutumia thiku cia aroneka akenete tukarigwa ikano kiu kiraimako Muciĩ kwagĩra. No nĩ muciĩ kwagĩra. Ĩni. Family yo nĩ gĩtũrio nĩ baba. Gĩtũrio nĩ baba. Inyuĩ mũtirenda ũguo. Ithuĩ tũkũrĩa kũ maragĩitire mũtu. Egetua thimo wa cuguni. Na ti andaga tondu wa rĩrĩ. Nĩ megoka hitha maũndũ. Nĩ tondu wa rĩrĩ. Mutumia aratuonia atĩa. Mtadu. Niĩ ndĩta marriage counselor. Ngĩmwĩta ngĩmũikaria thĩ ngĩmwĩra ũka mamake. Atarambũria atĩa. Mtadu. Mtadu. No. Niĩ ndahurirwo nginya mbara ciao atĩ tondũ ndonwo atĩ rwĩmbo-inĩ ngĩdansi ũguo ngenete ũguo. Nĩgetha ũtige mũhahe. No rĩu. Ũgaikara gũkũ gwa kameme. Mũndũ akĩriganagĩrwo akĩrĩ mũndũ nĩ mũndũ wa kũriganĩrwo. Niĩ nĩ ndariganĩrwo kana gwĩ kũndũ ndonekete rwĩmbo-inĩ hĩndĩ ĩngĩ. Mũndũ nĩ mũndũ no akũriganĩrwo. Tuoe thimũ igĩrĩ. Amba woe ĩmwe. Ũigue thikĩrĩria ũrĩa maragia. Thikĩrĩria maragia. Ũkũmera atĩa? Eterera ndĩmoe. Oya. Hello. Saro ate wa Kirumba. Ndirĩ na ũru Dr. Wanjiko. Nĩ ũraigua? Au nĩ amokuma Endarasha. Ndũkĩambia ũgeithie wa cuguni. How are you? Salama. Rĩu to ũragĩtwatwara wega. Mũraigua ateta ari na wa cuguni aigue mateta maku. Niĩ nĩ ndaigua nĩ acirĩra Njegu wega. Ũcio wakiri nĩ abatiĩ kwandamana na Mr. Njegu. Glole. Glole. Koguo mũthenya wa Tuesday agakorwo ikinya-inĩ rĩa mbere. Atĩrĩrĩ. Wee na gathĩna karagũthumbũra ka mwĩrĩ ga kĩhiko ka mũtũrĩre ndĩ ha kũmũteithia. Niĩ ndĩna ga bũrũri. Bũrũri onake nĩ arathondeka mũhe nĩ karĩkũ? Itũra-inĩ ritũ rĩgĩa Mairo mwena wa Endarasha rĩ. MCA na MP nĩ matũrekereirie mũno. Metagwo atĩa? MP witũ etagwo Njoroge wa Waini. Kana Cieni. Cieni. Tondũ itũra-inĩ ritũ twĩna thĩna wa thitima. Tondũ transformer ĩrĩa ĩkabagi mwena wa Mairo ndĩkinyagia hinya. Tondũ ũrĩa wa kũmakania ta thaa ici itũra-inĩ twĩna msiba wa nyina Ndĩritũ. Oh no. Na hwaĩ-inĩ ũngĩkinya ũguo kũrakorwo andũ rĩu no makirie. Makirie? Rĩu no andũ no makirie kando nĩgetha at least mĩcemanio ĩgĩthiĩ na mbere. Kũu nĩ waiga gwĩtagwo Endarasha? Endarasha Mairo. Endarasha Mairo. Thirikari ĩigua ũguo. Ĩigua ũguo nĩ tũrabatara thitima at least ona akorwo nĩ karasta at least gakĩhutie mĩciĩ ta magana merĩ na haha ũguo. Very good. Ũkorwo tũiganĩire nake MCA nĩ aingĩrire marima. Nĩ aingĩrire marima? Egwĩtwo Christopher wa Christopher nĩ tũkũmũruta marima twarũgia ithaa. Nĩ arutwo marima nerwo augire nĩ wandigwo. Augire nĩ wandigwo mũkĩmũhe kura atige rĩu kwambia kũ misbehave. Atige gũtinda misbehave na umĩre andũ-inĩ. Tũracokererie na ũhoro ũcio very fast. Asante sana. Rĩu niĩ ngwenda kũgeithia jeshi yothe ya Mairo. Thank you. Mabĩtio nĩ DD. Asante. Asante. Na Viongo's family. Asante sana. Tũrũgitha ũkĩaria na mũmbunge wao. Ndikwamba gũteithia ũcio ndĩmũcokerie ciũria on behalf. Aca ha MC ũgũhithĩte marĩ. Ndũkĩreke twambe tũrehe mbiru ĩmwe tũrũgitha ũcokererie. Ũcio wa MCA. Ĩrĩ haha nĩ ũndũ waku tũgĩkũngũĩra mĩaka 33 ya ũbundithania twĩna kothi ta hotel and catering, tourism, business, ICT na computer packages na electrical engineering. Tuna short courses ta electrical installation practicals, CCTV installation